Wendo nebo teidania botelia mudeni negiya watya gwatio lakaitwe kanyaka mwana sio magari agathome mwana tiwa mudu mwe murata wakwa tukade kiefara murata wakwa nyitere hidarere roshoroge nega kunyitrera murata wakwa nyitrera mudhe roshoroge nani ega kunyitrera murata wakwa gai wakwa toleta kunyitrera ihoya Gai wa kwa tole tia hoa etenawe. Gai wa kwa tole tia rogame etenawe. Na hidari ya kure kinyete. Nawe orogame na dugata gai. Na bimo shemi. Neda kuile wakake kwela dile hede gadeka. Tivine. Uhoro wa mpesa moji kerie. Neda kuile wakake kwela rege. Diga kwela horu njikeri ya beza shaku. Asha. Nani dware kane ile na nywe hede atrata da yado hede yangaragu ateguo kodo rekei tunyitanira na nywe wekorai taigwa ni wakua murigo yo wa muthenya wa rucio muthenya wa mweri 23 to akai torare amaguo kanitha wa sebre ne wokiambereria kiamaguo yothe maguo e ne wokiambereria awale kuga Hali ya nomadhiya kuona guo, onaroga metaka nila osio, ni orona guo, hawega ikomete, ihulo kete yotaruo, liyowa. Nero osio, mwenye amwali, meroga itatu. Tumagaletio na Edriston TV, aholia abia sharatao ni anyahulu, aini anyebosha kukosha mwadhani mwenye haro osio. Netu magaletio, nefamare, area, etni itari na dugataka inabimosha mwenye haro osio. Netu magaretio ni arata martiganete mudanya harucio netu magaretio ni atokoria martiganete mudanya harucio raketuga chamani nawe nawe kora himara ta mudane le kenguire wega taigwa treri ni okuita murigo yo wa mwana yo athiaga thome kwe kinya kora kudere wairwe kwe kinya kora gora yaku ni akuheana tiga Lekertu heyane, turadimone gai. Niyana jake rege muheyo newe kokele mwekaro osio. Nane joe, gai wakwa, osio hoyaga. Nasio tohoyaga na yue, kore oge kwa uwekela. Deinu awira waku, biyashara waku, kana maudume makumode. Nero osio, lekai, gai eonanie, mwethenya arusio. Gai wito, nwe mwani wageteo, mwethenya arusio. Gai osio hoyaga. Gai osio we mwenye watula ya maru okamweta. Newe mwani wito, mwethenya arusio. Deinu wa igo gonaremu, reago sharia besha. Shia mwana, wadi katake nemi mwishami, adi agadha mekura wita guo. Pwani University Mubadha. Bia mwana anime, naga ya mwikyo yega. Dekyo mwikyoka, anama wakana gari, anama kahodera gari, anama ala taito mea tauni, kaya romu ikawega. Gekano gya kwa, gekano gya kwa, nekyo gekano kya ganyosyo ojetete, na nekyo gekano kya ganyosyo regite nekya onda maki. Kaya mwana anime na mwane, naga ya mwikyo manani. Tika ikuwa wekura yu, weko kuhimuno. Nabwe aduka taga yadimo, Ndeo kwaya, wawe kuraihu, waende tadugatakai, wahoitha na yanadugatakai, wahigula kativi negedho rathi mwono shugo isio, leke mwadanya waro isio, gayo isio hili ni wakuweo na nye, netono gai waedo, na gai niwedo, na gai aritha. Mwanatakwa, mwanatakwa nani, karibu sana. Mwanatakwa, netuwa kinye hida, reagithu urano. Ni hareo dogore ya kwa, era atuwa itiwa, nage alaga inegwa da kumuona. Mwana nage dhulono wakina, gedhulono dhuri. Ona mutumiyoshi wakue nake, doi agaikeri yao.
ona ciana icio ciaku ndo igaikeria u githurano ni thiri nane kwenda ni ndo wa maundu mere matatu matiganite rekei tuhoere bururi witu ni ndo wa githurano na twacoka toguo wiki mundu athurana ni oe mahinda inukia gwake athiĩ ahuruke eterere maumĩrĩra matangathwo wona ethurana tia gũikara hau wona athurana tia gweta tũkundi tiganaine tũkundi aya magoro inũke gwaku hingũrĩra TV hingũrĩra redio ũguo nĩguo gũthondeka thayũ bũrũri witũ ngai amũrathime mũgĩka ũguo ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ tũretia thayũ na thayũ nĩguo tũrenda arakwaria cigo igĩrĩ nini ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ nĩ nguhĩ mũno tũhoe Saturday na twĩna ya ũmũthĩ na ĩrĩa ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩhoya nĩ bũrũri witũ korwo nĩ cigo nini tũingĩre mahoya-inĩ na Luka 13 mũhari wa 11 kauthĩ-inĩ nĩ kuona mũtumia warĩ na ngoma yatũmĩte atũre ekĩonje mĩaka 18 mĩaka 14 atũraga ainamĩrĩire ndangĩahotire kwĩhanda 12 na Jesu amonire akĩmwĩra atĩrĩ wee mũtumia ũyũ nĩwehererio onje waku mũrata kai mũrata mwega na ngai arathimĩte ndagũtangathĩra o mbere nĩ ciugo nini ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha ndamĩrikĩria Saturday ĩno ĩngĩ tũrathiĩ no nĩ ngai wakwa nĩagũkwaria ciugo nini Shigani ne kuga mutumia oyo atoretia inamereire ne woje Murata wako murata mwanani Benu wa family yanyu etoreta inamereire ne woje ole enaguo Benu wa family yanyu etoreta na woje Wasia na kwa kudoma osho ne woje Thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ĩtũrĩte na woje wa macira wa gũkanĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ũcio nĩ woje mũrata wakwa thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu ĩtũrĩte na woje nĩ ũndũ wa kũragana nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa mũraganagĩra ũcio nĩ woje mũrata wakwa Thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nĩrĩa ĩtũrĩte na woje ĩtigĩtio bamĩrĩ ĩno matihikaga na matigĩaga ciana ũcio nĩ woje mũrata wakwa mũtumia aratũrĩte na woje ndangĩainamũkire mũrata wakwa ĩno nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩtũrĩte na woje ciana ciao nĩ ithomire Nethire university, nethire America na India, na ina waje family eno, ciana ona ciathoma, itithiaga handu, ucio ni waje. Mũrata wakwa ni waje. Thĩinĩ wa family na ina waje. Ona mandĩkwo wĩra matiĩteithagia. Ona maiga biacara matiĩteithagia, haleluya. Ĩno nĩyo, ni waje. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mũrata wakwa ũyũ nĩ waje thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ũyũ nĩ waje thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mugaga nĩ mworagirwo nĩ tondũ rĩrĩ airĩtu a bamĩrĩ ĩno mahika magĩa ciana na gũkua ikuaga ũcio nĩ waje haleluya ũyũ waje Mũrata wakwa thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ĩna woje anake a bamĩrĩ ĩno matihikanagia ona mahikania atumia na gũthiĩ mathiaga ũyũ nĩ woje haleluya ũyũ woje thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno mũrata wakwa ũyũ nĩ woje thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Ekeria dutu. Ekeria dua. Ekeria merimu etara kore kana. Ekeria marahama etara kore kana famereno. Oyo ne waje. Haleluya. Famereno ekeria waje wa shana kukoroka. Nia yo eka inya itora. Famereno ya goroka ya shana nadu matoa mada goroki. Oyo ne waje. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ĩngĩ njoroho wa njohi kuma mũna
na ginya munini matonete ni johi ana ni makuete me akwe guthira o ni waje mrate waku mrate mwathani oyo ni waje botumia kiraji botumia kiro ne josu inaboka guoje ni uthirite ana inywe famere ici Manya marakete Nyadu wa mawa je matiganete Venu wa famere sianyu Inamokai Waje ni okinyete moisho Enat famere Eshi ya waje Wakansa Taiva ya meni mwatiga nete Osya newe waje Mutumia kera jesu akero ne mutumia Jesu Akera mutumia Inamoka mutumia yo Wanchia ni okineta mwisho Dada inamokina ne waje Onawe Famere ici! Maki yama wate matiganete! Inamokai! Madele makineta moisha kona gai matwine! Mrata kamrata mwadani! One wajage de kore kereria! Nega nono mane ketoma milioni ma besha! Nega nono mane ketoma milioni ma besha! Dwe la rare, na matore te madene kete. Tane maiki ulio waze, madha kuma beze siya kina maka ili. Siyade inyalile wane kama, wale ne waze. Ewe mwadu wa kiwazo kuma gana nandana inyalile ka. Inyiwe fambalisi, maki ulio waze yosiyo. Kwena gai matuini, kwena gai monene. Osione waje Yesu akera matumia Inamoka waje ni mudhiru Ona atore chodo kometa besha Shode kenari wane goma Inamoka Waje osione mudhiroko inamareke Kwena gai matuine we wafata Marata kumurata mwanani Nyodua madhana mahidano ramatu tengaretie Ndekeke kigiria tuka semani na wejuma Adhenu wa mutaboyu Ndekeke kigiria tuka semani na erosyo Ndekeke kigiria tuka semani na emande Ndekeke kigiria Oke, oradi mwone gai Akonu chaka banyesho wiketi wa waje Akonu chaka banyesho wiketi wa waje Aradi koradi me Wainambuke Totike samani ya nawaro haa Kwena gai matuna kaitu wale sigo igere idato tohoe Tuwale sigo igere idato Tu tuwele gai kaudu Murata kwa murata mwadhani mwagana motora mweo Wa mwadhi gu gai wawilato kwetaka ya nani oreto igu waga Daine miyo mwadhi odhiyo wakwa Maidho makwa Gengo dhaidha na kikore dhira Fama tuatiria matuko, foraru ito igire, beinu hagedurano. Gai wakwa, mwadhi wakwa, dana weta, nadoro wajonura. Dana weta hildarere, dedenu amotabo, wa mahigata matato tifi. Doya kanyaga kagai, gewa zaida tuwaza mwega, atene tuwa zaida omuzi, gai wakwa mwadhi wakwa, tuatia dayo, ora umaneta na koreweka yu israeli. Jofa he, Nane tadu ege tene Gaitua wada idore ege gaimwega Niyadu gata kuetete Okaji teli ya mautamara homudaru Dawe toka jete kakafafa Dago da idatele ege gai Wano awe naza makiode Maregu okone guaku Nue moza makiwa moiteleli ya maguta Nanue moza makiwa watoza makira Nane tadu anero hainero
waku Jehova Ngai ucio niwe twetia hwainu wa mothe mwathi wakwa no twetia kaine ni gaka Ngai wa Israeli ora ikereria maguta mwathi wakwa Jehova mwabaranie na matungatire Ngai ni tondu ni umwendete niwe turetia Ngai wakwa mwathi wakwa benjo ni aramakomete itani ni thibitari ugathie na mbere kumarahura ugathie na mbere kumahonia benjo ni aramanyamarikite ni undu wa wagi wa ciana manyamarikite ni biacara ciao manyamarikite ni bara cia mecie manyamarikite ciana kunyaririka manyamarikite ni macira mwathi wakwa manyamarikite Ngai wakwa mwathi wakwa na waikirio baba maraha matiganite maturite mamagiite Ngai mwega Ngai matura muoyo ciothereria wone ati ni kuri manyamarikite na ciana ciao itiwaga kindu cukuru mwathani baba mwega kana mutambo ayu tawambararia Jehova Ngai ni tondu ni uwendete Ngai wakwa mwathi wakwa unjetaga na ningagwitika mwathi wakwa unjathaga ndauga atiriri baba na ndagũthaitha Ngai ndũkarege mwaka ũyũ ndũkareke mwaka ũyũ baba ũkinye mũico Ngai gũtagĩtie arĩa atatũ makauna maru mbere yaku gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ marĩa ũmekĩire Ngai wĩ thĩinĩ wakwa thengiũ Jehova Ngai marabatara ciana mwathani marabatara mĩciĩ baba Ngai manyamarĩkĩte Ngai wa Isiraeli mathokomaga mbeca ikanyarirwo nĩ ngoma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũciũ noke Ngai na matukũ ma gũka mwathani arĩa matonaga toro Jehova Ngai na kwarĩre maroho matiganĩte mwathani arĩa matonaga toro Jehova Ngai na irato itiganĩte Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa mwathi wakwa arĩa baba mathokomaga mbeca ciakinya moko-inĩ mĩrimũ ĩkaingĩra kwao woi Ngai wakwa mwathi wakwa nĩkĩ kĩega Jehova Ngai tiga rĩtwa rĩu rĩaku rĩna hinya Jehova ũraugire thĩinĩ wa maandĩko matheru baba nĩgwetagwo maũndũ manene magwĩkĩka Ngai wakwa mwathi wakwa ndarĩgwetanie tu ndungata yaku maũndũ manene mekĩke Ngai reke wendo waku wĩkĩke Jehova Ngai tũrĩa tũrĩga muoyo ndagũthaitha wonekane ndikonekane waria thĩinĩ wakwa ndikanaria baba Jehova nĩ tondũ wĩ mwega Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kĩcũmo na kĩa itũ ithuothe tuge amen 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 Ngai wa Ngai tũcemanie nawe rũciũ ikore itũra rĩa Nyahururu itũra rĩa Manguo kanitha wa Assembly andũ a Nyeri Gare kere di kori ono inywe atero made gati danyere. Ado Eldoret, di kori ono inywe, waere gakoro Eldoret, nato hoi danye na inywe. Ado ana ilofi, di la yone inywe, neto wako ono inywe etato na inywe, nato hoere furori. Mrata wakwa mrata mwathani andu a Njabĩ-inĩ ngũriganĩrwo nĩ inyuĩ nĩkĩ nĩ twarĩ na kĩrĩko na inyuĩ nĩ ngacoka kuo rĩngĩ rĩrĩa ndarĩ Njabĩ-inĩ kũheana irio hĩndĩ ya ng'aragu kũrĩa injinia kwoguo Friday ĩno Friday ya wiki ĩroka ndĩ injinia kũhoya na andũ a injinia nĩ twarĩ kĩrĩko na inyuĩ nĩ ngacoka na mũkĩnjĩra ngacoka tũhoere bũrũri Ngai amũrathime na Ngai amwende thayũ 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 wa Ngai na mũhoere bũrũri rathimoi